Ikinya rĩa kweheria mukana wa thogora ya cuma nguru riria rĩakinyanĩirio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa mũkĩrirwo na gĩkeno nĩ onjoria ya cuma ici, ũndũ ũrĩa wamarahũrĩire mwĩhoko wa gũcokereria gacĩra-inĩ ka umithio thutha wa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩa gũtara hathara. Ona kũrĩ ũguo mawatho marĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari makoneka gũkorwo mahingĩrĩirie aingĩ a onjoria aya, rĩu thogora wa igũrũ wa kũgata license ta ũrĩa thirikari yendekithirie ũgĩthiĩ na mbere na kũmahatĩrĩria. Process ya license nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kahora mũno nĩ tondũ amwe matie marakinya ikĩro na angĩ matie na maragĩa na mbeca cia kũrĩha license hiyo. Hatuwezi kuamkiwa tuambie tulipe 250,000. Huyu mama Waithera ni mtu anafanya kilo 300 kila siku, 250,000 atatoa wapi? Tamani tulikuwa tunalipa shilingi 500 kwa license ya police na kazi ilikuwa inafanywa vizuri. We have suffered enough tondũ license hiyo turagata mbeca nyingĩ tugacoka tugakorwo na wĩra mũritũ mũno wa gwĩkwo vetting. Uguo mũndũ wĩna license nĩ hinya mũno akĩgũra kĩndũ kĩũru. Onjoria no mamenereirie gũthagathagio nĩ maabitha borithi arĩa mathukĩirwo gũkorwo mũtaratara-inĩ wa kũmahĩtũkia gũtwarithia na mbere thogora ĩno, rĩu makiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩkwo ũtegũthingatithia ihoto ciao. Borithi nĩ ikoretwo mũno ikĩharazia andũ aitũ, specifically arĩa mena marũa, na nĩ tũkwenda nĩ tũrarora mũcemanio na Inspector General wa borithi niguo tugĩe na agenda njega ya kũmenya atĩ mũndũ wĩna license ndagi gũkorwo akĩharocwo nĩ borithi. Government iangalie wale polisi wako chini wanasumbua watu wa scrap na waachane nao. Chezo ni kwa DC na hao watu wa Ministry of Interior wakienda vetting chini, wasipopatiwa hongo vetting haifanywi. Wengi wanangoja watu wadogo, vetting haifanywi. Mũndũ wothe ũngĩkorwo atarĩ license ũcio ti scrap methodira, tondũ mũndũ ũtarĩ license ũcio ahua no mũici, tondũ mũndũ ũcio arĩgũraga indo ahingĩte nyũmba na onareherwo kĩndũ kĩa ministry kana kĩndũ gĩa kĩndangĩaga kũgũra tondũ ndarĩ kĩndũ araruci. Maabitha borithi makagwetwo gũkorwo magĩthagathagia nginyagia arĩa marĩkĩtie kũhĩtũkio na makaheo license, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie thogora yao na makĩria. Sisi tutasupport serikali wizi, hata kama ni moja yetu sisi wenyewe tutatandika yeye, tutapeleka kwa polisi. Lakini sasa 250,000, 50,000, 150,000, NEMA 43,000, SPR 12,000, kisha tunatoa county license, fire license, health license. Sasa sisi kwa nini hii ni biashara aina gani? Makinya ma onjoria ya kwagĩrithia thogora yao na kweheria tũrĩa nĩme makagwetwo gũkorwo magĩte na maciaro, rĩu ũici wa cuma ngũrũ kĩrĩkana gũkorwo thiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. Tũgetwo na workshop na tukakorwo na gĩthomo kĩnene mũno, tũkoretwo tũgĩthomithia andũ, tũthiũkĩte bũrũri mũgima wothe cuma iragũrwo na tũkera andũ aitũ ũhoro wa vandalism matige. Koguo nago borithi nĩ magĩrĩirwo kũruta wĩra na ithuĩ. Na mweri ndũrĩ waigua cases ya vandalism ĩrĩa yũkaga tuhuragirwo thimũ na ithuĩ nyewe nĩ ithuĩ twenforcaga andũ aya manyitwo. Kuna ica ikuhĩ kambuni itiganĩte ikoretwo igĩkĩrĩra ũhũthĩri wa mahiga ma kwenjwo marĩa moĩkaine ta iron gũthondeka cuma, rĩu rũhonge rũrũ nĩ rũhoete thirikari kũingĩrĩra na kũgitĩra thogora yao nĩguo gwĩthemana na kweherio thoko-inĩ marĩ ta endia ya cuma ngũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.